demolitions and evictions that were beginning in Mavoko, we had some illusion that there was still existed some humanity, some basic respect for the law and human rights in the Kenya Kwanza regime. Mihang'o ya umumuri wa nyumba mwena wa Mavoko County ya Machakos na uthiĩte na mbere na gũtabanio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya East African Portland Cement ĩrĩa nĩyo ĩrĩkanĩte nyene mũgũnda ũyũ. Ikereka rĩa mbere rĩa umumuri ũyũ rĩgĩtirihwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 268 na kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Portland ũkinyĩrĩirie gũtabania umumuri wa nyũmba kũrĩ arĩa othe maikareire mũgũnda wetanĩtio na kambuni ĩno. Party, we as Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. Na thutha wa kambuni ĩno kwanĩrĩra kwendia thanju imwe cia mũgũnda wayo na kũheana notithi kũrĩ arĩa maikaraga kuo kũrĩ mambĩtie gũkorwo magĩthara magĩtigĩra kũbanĩrio na gũtũngio hathara ta ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari gũkũ. Leo tumekuja kuripoti kwamba tulikuwa tumenunua shamba hapa Mavoko na mashamba yetu ilibomolewa, nyumba zetu zilibomolewa. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma aikari 200 na arĩa mahutĩtio nĩ umumuri ũyũ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria DCI rwa athiriba. Leo nimefika hapa nione kaa serikali inaweza tusaidia ili angalau itupatie kombesheti hata kitu kidogo. Kwa maoni yangu nikiangalia au ni kutabeli, walikuwa wanatutabeli kwa sababu tukinunua walikuwa wanatuambia tuchenge ndio watu wakwe wengi, kwa sababu ikiwa empty government inaweza ichukua. Kambuni ĩno ya Portland Cement imerekanaga gũkorwo na mũgũnda wa mũigana wa eka 11,000 gũkũ mwena wa Mavoko. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ĩrĩa yakwa nĩ Mwangi wa Mũrui.